Riria turabandi githomo gia Kenya, turabandi rucio rwa bururi wa Kenya. Maundu maria tukoretwo tukiona thirikari itagutiki maundu ma githomo seriously. Ni wega mamenye gutuma mbeca cia capitation mahinda maria magireire. Ni wega kunyitirira mwana ucio na wi haria thi muno na njira nyingi. Njira ta ya help, kumahe scholarships na muno makirio na kumenya atiriri. Mwana uria wi day school wanyita B+ no akorwo kio kiria kirite gikirite mwana wanyita A urari thukuru irari na indo ciothe. Lecturers ya bururi wa Kenya masainire CBA ya uhoro wa ngirimiti ya misara yao na thirikari ni regete kumariha misara ire yagireire. Ni wega tumenye ati wira uria lecturers marutaga ni wira munene muno wa gucepu atongoria bururi uyu, gucepu arigitania bururi uyu, gucepu mainjinia bururi uyu, na hena kihoto kiiganu makorwo makiheo mbeca iria iratwarana na githomo kiao na mbeca iria iratwarana na wira uria mararutira bururi witu wa Kenya.